Elijah ari mundu umbitwo mumbire umwe na ithui, na niahoire o kuhoya ati mbura ndikoire, nayo mbura ndeigana kura miaka 3 na mieri 6. Yes. 18. Ningĩ agicoka akihoya ringi, nakuo matu-inĩ gukiuma mbura, nayo thĩ ĩgĩcoka gũciara maciaro mayo. No igwa Elijah ari mundu ta ithui. Yes. No agĩka ũndũ unique, no kuhoya ahoire ati mbura ndikoire miaka 3 na nuthu, na gũgĩtuĩka ũguo. Elijah agicoka akihoya ringi akiuga kure, nayo mbura ĩkiura, na thĩ ĩgĩcoka gũciara maciaro mayo. Bure andũ aya othe twaragia ũhoro wao marĩ atene. Yes. Gũtirĩ ona ũmwe wao wombĩtwo na mũmbĩre wa mwanya. Yes. Othe marĩ andũ ta ithuĩ. No magĩtĩkĩra gũtuĩka different. Magĩtĩkĩra gũtuĩka, you know what we call in English standing out. Yes. Gũtuĩka unique. Atĩ niĩ ta Wandaro ona korwo akũrinwo othe megwĩka ona rĩ, niĩ ndatũitua ũndũ ũcio tondũ ti mwega ndikũwĩka. Yes. Ona korwo group ino tuthiaga nayo ya arata othe muga mekagio na rĩ, niĩ ndaigua ũndũ ũcio ndikũhota kũwĩka. Reke ngwete kwa mũhano, he group tukoragwo ĩtagwo Concerned Brethren Fellowship. Yes. Tutongoragio nĩ Apostle Wainaina. Atĩ andũ acio no mecirie gwĩka ũndũ, mũndũ ũmwe witũ oige ona korwo nĩ tukoragwo twĩ group ĩmwe, ũthũ ĩmwe igatuĩke ndigwĩka. Nyonaga group ingĩ mwarimu mũcio tukoragwo rĩngĩ nĩ cia itũra, rĩngĩ nĩ cia kanitha na nakũ. Ugakoraga nĩ tũrerwo tũrute mbeca na nĩ twĩiguithanĩirie nĩ twĩrutaga tondũ gĩtonya gĩkundi rĩ, nĩ wĩtĩkagĩra mawatho makĩo. Na ũkona mũndũ hĩndĩ ciothe nĩwe ũrigagia, na rĩngĩ ti kwaga mbia rĩngĩ ona tũbeca tũnini. No nĩ kũrĩ mũndũ ũroragwo ũkona we nĩwe ũtongoragia, ti kuona nĩ gũtua itua, akaenda gũtuĩka wa mwanya. Yes. No ũkorwo group ĩrĩa ũthiaga nayo ũkore andũ acio he kaũndũ mekaga gatarĩ kega, we ũrũgame uge niĩ kũringana na ũrĩa ndĩiguaga ũguo ndigwĩka. Ũgũtuĩka mũndũ wa mwanya. Yes. No onwo tohĩtĩtie tondũ social andũ mendaga mũndũ eke expectations iria marenda. Yes. Ngirĩti akwĩra ũhoro wa mũthigari wathondekithĩirie mũndũ akĩmwĩkĩrĩra ngari magũrũ, akĩmwĩtĩra mũndũ wa waya ngari ĩgĩkĩrwo balbu cia breki, agĩcoka akĩmwĩra ũrĩa gwĩka na app, agĩtũmĩrwo third party insurance, ngari yake ĩtige gũikara ĩtarĩ kĩndũ. Ahũthĩrie rĩngĩ ta 2,000 wĩra ũcio wothe. No 2,000 kwendaga kũhe mũthigari amũhake endelee gũthiĩ na mbere na mahĩtia. No mũthigari amenya ũyũ mũndũ ndanjũĩ, ngũmũthondekera ngari ĩno na 2,000 arenda kũhe. Akĩmwĩra thiĩ, ngari yaku ĩkĩrĩ njega. Twacokire kũmũtwarĩra gĩtũrũme kĩa 10,000. Handũ ha 2,000 na ũgakuire bara ũtarĩ na kũgũrũ kũhũrĩte. No tukũrwo na thutha nĩ ngari ĩngĩ tondũ matawa ma by the way. You see? Na watukũrwo rĩu nĩ ora ngari. Nĩ tondũ na ti insurance. Insurance mambe makũrũge ta ngerwa. Yes. Being different. No igwa Elijah arĩ o mũndũ ta ithuĩ. Ũguo gũtuĩka mũndũ different gũtirĩ bata gũkorwo waciarĩtwo na mũciarĩre special. No itua mũndũ atuaga. Joshua na Caleb magĩthiĩ gũthigana rĩ, mathiĩte o ta thigania arĩa angĩ 10. Tondũ marĩ 12. Matwarana ũndũ ũmwe magĩthiĩ. Yes. No makinya kũu magĩcoka rĩ, hakĩgĩa na ngũrani. O makiuga nĩ andũ ngũrani. Nginya Ngai we mwene akaruta ũira akoiga atĩ aya nĩ arohongi. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu atĩ njiarwa ciao o enyewe na njiarwa ciao nĩ magakinya bũrũri wa kĩĩranĩro tondũ wa gũtuĩka mũndũ wa ngũrani. Reke ngwĩre atĩrĩ mwarimu mũcio, rĩtwa Caleb rĩninĩte bold kana brave. Yes. Rĩtwa Joshua riugaga God saves. Ngai nĩ ahonokanagia. Joshua na Caleb. Niĩ rĩtwa rĩakwa rĩa Zakaria riugaga Ngai nĩ aririkanaga. God remembers. Yes. Rĩaku riugaga nĩ hĩndĩ rĩu ngũingĩra ũthuthuria-inĩ. Shesheni hakuhĩ nawe.